Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi, ndakũgeithia na ngeithi cia Mwathani, ngĩkũnyita ũgeni gũkũ tũthomaga kiugo kĩa Mwathani ibuku-inĩ rĩake itheru, na rũthiomi rũrũ rwitũ twendete rwa Gĩkũyũ. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ nĩ atwarahũrire na acoka gũtũma tũtinde na tũikare mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ti kawaida gũkoma na ũkarahũka ũrĩ o mũgima, na ũrĩ na thayũ, na ũrĩ na hinya wa mwĩrĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ kĩu no gĩko gĩa tha, na nowe ũtũmĩte tũkinye hau tũkinyĩte. Ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni tũthome kiugo gĩake kuma Athamaki wa Kerĩ, kamũhari kuma Athamaki wa Kerĩ 19, kamũhari ka mbere o nginya kamũhari ka 37. Namba cia magũrũ-inĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ maandĩko-inĩ make makũrũ maya ma Old Testament, namba cia magũrũ-inĩ nĩ namba 472 o nginya 473. No itanathoma njĩtĩkĩria tu ngwete kaũndũ kanini njuge atĩ nĩ ndĩrathiĩ na mbere njoketwo nĩ thayũ na ngona rũgendo rũrũ ndirĩ wiki, gĩtũmi njĩra ya mũndũ ũmwe ĩthiagĩrwo gũtuka, na nĩ tũmanĩrĩirie tũgatwarana hamwe na tũkathikanĩrĩria, nake Ngai agatũhe hinya tũkagĩa na wendo ũcio wa gũthikĩrĩria kiugo gĩake na tũkamenya ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga. Ngakũũria mũno na gĩtĩo kĩega, okorwo nĩ ũrathoma kiugo gĩkĩ na ndũ-subscribe-ĩte, wakinya hau thĩ subscribe, like, ona no ũtige thamanji ũnjĩre atĩrĩrĩ, thomera ithomo rĩna ibuku-inĩ rĩna, na no gwĩka o ũguo. Nawe subscribe-ĩte ngwĩre nĩ thengiũ na nĩ wega, gĩtũmi thabarĩ ĩno ti yakwa nĩ itũ, no Ngai ũnyamũrĩte hote gũthomera kiugo gĩake kũringana na ũrĩa kĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake. Rĩu reke tũthome, tũcoke maandĩko-inĩ tũthome 19 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 37. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Mũthamaki ti Hezekia aigua ũhoro ũcio, agĩtembũranga nguo ciake, akĩĩhumba taama wa ikũnia, agĩthiĩ agĩtoonya nyũmba ya Jehova. Ningĩ akĩrekia Eliakimu, mũrori wa maũndũ mothe ma nyũmba yake, na Shebina, mwandĩki marũa, ona athuuri amwe a athĩnjĩri Ngai, mehumbĩte mataama ma ikũnia, mathiĩ kwĩ Isaia mũrũ wa Amozu mũnabii. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Hezekia oiga ũũ: mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa thĩĩna na wa ngũmano, ona wa kũmenwo, nĩ ũndũ twana nĩ tũkinyĩrĩirie hĩndĩ ya gũciarwo, no hinya wa kuohaka ũkaaga. No gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ aiguĩte ũhoro wothe ũrĩa warĩtio nĩ Rabishaki, ũrĩa ũrareketio nĩ mwathi wake, mũthamaki wa Ashuri, oke arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Nake Jehova Ngai waku hihi arũithanĩrie ũhoro ũcio aiguĩte. Tondũ ũcio, hoera andũ aya matigarĩte ũrorete igũrũ, ndungata icio cia Hezekia mũthamaki, igĩgĩkinya he Isaia. Nake Isaia agĩciĩra atĩrĩ, ĩrai mwathi wanyu atĩ, Jehova ekuuga ũũ: menya wĩtigĩre ciugo icio ũiguĩte, o icio ndungata cia mũthamaki wa Ashuti inumĩte nacio. Atĩrĩrĩ, nĩ ngũmwĩkĩra ngoro ĩngĩ, nake nĩ ekũheo ũhoro wa mũhuhu, naguo ũhoro ũcio ũtũme ahũndũke acooke bũrũri wake we mwene, na niĩ ndũme oragĩrwo na rũhiũ rwa njora o kũu bũrũri wake kĩũmbe. Nake Rabishake agĩkĩhũndũka, agĩkora mũthamaki wa Ashuri akĩrũa mbaara na Libina, nĩ ũndũ nĩ aiguĩte atĩ nĩ oimĩte Lakishi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ashuri aiguire ũhoro wa Tirihaka, mũthamaki wa Kushi, ũkĩheanwo ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ oimagarĩte agoka kũhũũrana nawe, agĩkĩrekania rĩngĩ Hezekia, akiuga atĩrĩ, thiĩ mwarie na Hezekia mũthamaki wa Juda, mũmwĩre ũũ: menya ũreke Ngai waku ũrĩa ũikaraga wĩhokete akũheenie, akiuga atĩ Jerusalemu rĩtitunyanwo,
rĩnenganĩrwo moko-inĩ ma mũthamaki wa Ashuri. Atĩrĩrĩ, we nĩ wĩiguĩrĩire ũrĩa athamaki a Ashuri maneka mabũrũri mothe, makamamũra o makũninwo biũ. We nĩwe ũgũkĩhonoka. Kũrĩ kuoneka hihi atĩ ngai cia andũ a ndũrĩrĩ iria baba maninire o kũnina biũ nĩ mahonokire? Nacio nĩ Gozani na Hazani na Zerefu, ona ariũ a Edeni arĩa matũire Telasaru. Rĩu-rĩ, mũthamaki wa Hemathu arĩ haha, ona mũthamaki wa Aripadi, ona mũthamaki wa itũũra rĩa Sefarivaimu, ona wa Hena, ona wa Iva. Nake Hezekia akĩiyũkia marũa macio moko-inĩ ma andũ acio mareketio akĩmathoma. Agĩcoka akĩambata agĩthiĩ nyũmba ya Jehova, akĩmakũnjũra akĩmaiga mbere ya Jehova. Nake Hezekia akĩhoera Jehova o hau mbere yake, akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wa Isiraeli, o we ũikaraga gatagatĩ-inĩ ka makerubi, we wiki nĩwe Ngai mwene mabũrũri mothe marĩa mathamakagwo gũkũ thĩ, na nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega mũgũtũ, we Jehova, wĩiguĩre ũhoro ũyũ. Racũria maitho maku, we Jehova, wĩonere ũrĩa maũndũ maya matariĩ, ona ũigue ciugo ici Senakeribu arehithĩtie nĩgetha arume Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ti-itherũ Jehova, athamaki a Ashuri mananina ndũrĩrĩ, ona mabũrũri macio, ona magĩikia ngai ciacio mwaki-inĩ, nĩ ũndũ itikoragwo irĩ ngai cia ma, no nĩ cia wĩra wa moko ma andũ, ithondeketwo na mĩtĩ ona mahiga, o tondũ ũrĩa igĩkĩninwo biũ. Tondũ ũcio, we Jehova Ngai witũ, ndagũthaitha ũtũhonokie rĩu, ũtũrute moko-inĩ make, nĩgetha mothamaki mothe ma thĩ mamenye atĩ we Jehova nĩwe Ngai o we wiki. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu akĩrekania Hezekia, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, kuona atĩ nĩ wohete ngũhonokie harĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri-rĩ, nĩ ndaigua ihoya rĩaku. Naguo ũhoro ũrĩa Jehova arĩtie ũmũkoniĩ nĩguo ũyũ: mũirĩtu gathirange, mwarĩ wa Zayuni, nĩ kũmena akũmenete, na agagũthekerera, agakũnyarara. Mwarĩ wa Jerusalemu nĩ agagũthiũrũrĩirie mũtwe. Rĩu-rĩ, ũcio ũmenete ona ũkamũrũma-rĩ, nĩ ũrĩkũ? Na ningĩ-rĩ, ũraihĩtie kanua, onamo maitho maku ũkamakũũra. Ũkĩrĩre ũ? Nĩ ũkĩrĩre ũrĩa mũtheru wa Isiraeli. We-rĩ, nĩ kũmenithia wamenithirie Mwathani wa ũndũ wa andũ arĩa warekirie ũkiuga atĩrĩ, tondũ wa ũrĩa ngaari ciakwa cia ita cingĩhĩte-rĩ, nĩ kwambata nyambatĩte o kũrĩa gacũmbĩrĩ ka irĩma, ona ngakinya itũũra-inĩ cia Lebanoni kũrĩa gũturu. Nayo mĩtarakwa yakuo ĩrĩa mĩraya mũno nĩngamĩtema, ona mĩthengera ĩrĩa mĩega mũno yakuo, ona ndonye gĩikaro-inĩ gĩake kĩrĩa gĩkĩrĩ mũthia-inĩ mũno, o kũu kĩrĩti-inĩ kĩa mũgũnda wake ũrĩa ũgĩaga maciaro maingĩ. Nĩndĩyenjeire maaĩ ma kũndũ kũngĩ na ngamanyua, nacio njũĩ ciothe cia Misiri ngacihũithia na ikinya rĩa magũrũ makwa. Jehova arakĩũria ũũ: kaĩ ũtarĩ waigua atĩ nĩ niĩ ndekire maũndũ maya o tene, ona ngĩciiria ũhoro wamo mahinda marĩa ma tene o tene? Na rĩu nĩguo ndahingia ũndũ ũcio biũ, atĩ we nĩwe ũthuurĩtwo ũtuĩke wa kwananga matũũra marĩa mairigĩtwo matuĩke maganjo matheri ma hĩba cia mahuti. Tondũ ũcio, andũ arĩa mamũtũũragĩra, hinya wao nĩ wamanyihĩire na makĩgegeara, ona magĩconorithio,
nao magĩkĩhana o ta nyeki ya gĩthaka-inĩ, ona ta kanyeki karuru, ona ta iria imeraga nyũmba igũrũ, ona ta ngano iria ihĩte itanakũra. No rĩrĩ, mĩikarĩre yaku nĩndĩmĩũĩ, ona miumagarĩre, ona mĩinũkĩre, ona marakara marĩa ũndakarĩire. Tondũ wa marakara macio ũndakarĩire, ona ningĩ tondũ wa ũrĩa rũng'athio rwaku rwambatĩte rũgakinya matu-inĩ makwa-rĩ, nĩ gĩcũhĩ gĩakwa ngũgwĩkĩra iniũrũ, nako kanua gaku ndĩkohe na mũkwa wa kanua, njoke ngũhũgũre na thutha, ngũcokie na thĩĩra na njĩra ĩrĩa wokĩire. We nawe Hezekia-rĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũgũkũmenyithia ũhoro ũcio, atĩ mwaka ũyũ mũkũũria irio cia maitĩka, onaguo mwaka wa kerĩ mũkarĩa maitĩka ma irio oro icio, naguo mwaka wa ĩtatũ kĩhandei na mũgethe, na mũhande mĩgũnda ya mĩthabibũ na mũrĩe maciaro mayo. Namo matigari marĩa mahonokete ma nyũmba ya Juda magacoka gũikũrũkia mĩri na thĩ, nakuo na igũrũ maciare maciaro. Nĩgũkorwo Jerusalemu nĩgũkoima matigari ma andũ, onakuo kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni kuume arĩa makahonoka. Nakuo kwĩrutanĩria kwa Jehova nĩkuo gũgatũma ũndũ ũcio woneke. Tondũ ũcio, ha ũhoro wa mũthamaki wa Ashuri, Jehova oigĩte ũũ: ndagoka itũũra rĩrĩ, ona kana aikie mũguĩ ona ũmwe kuo, ona kana arĩng'ethere na ngo, ona kana aite kĩhumbu gĩa tĩĩri akĩrĩũkĩrĩra. Njĩra ĩrĩa okĩire-rĩ, noyo akahũndũkĩra, na ndagakinya itũũra rĩrĩ, ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Nĩgũkorwo nĩngagitĩra itũũra rĩrĩ, ndĩrĩhonokie nĩ ũndũ wa ũhoro wakwa niĩ mwene, ona ũndũ wa gũcokerera Daudi ndungata yakwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũtukũ oro ũcio mũraika wa Jehova agĩkiumagara agĩthiĩ akĩũraga andũ 185,000 o kũu kĩraro-inĩ kĩa Ashuri. Na rĩrĩa andũ marokire gũũkĩra rũciinĩ tene, magĩkora atĩ andũ acio othe no ciimba theri. Tondũ ũcio Senakeribu mũthamaki wa Ashuri akiuma kũu akĩĩhũndũkĩra, akĩinũka gwake Nineve, akĩikarĩra kuo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ahoyagĩra nyũmba ya Nisiroku ngai yake, Adarameleki na Sharezeru makĩmũũraga na hiũ cia njora, na makĩũrĩra bũrũri wa Ararati. Nake Esari-Hadoni mũrũwe agĩthamaka ithenya rĩake. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Na Ngai akũhe hinya na akũhe thayũ na agũtũũrie na hinya wa mwĩrĩ. Na ithuĩ tũcoke kũmũkenera mũno makĩria na kũmũgoca. Ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ rĩgũkinya hau, na Ngai arĩrathime. No tũkuonana ithomo rĩu rĩngĩ kũringana na ũrĩa Ngai agũtũhotithia. Thengiũ.